Naruno twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Maria Momoteto Oragi Gatheti-ine Thaiciogo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa gatatũ tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo rĩtũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, waiting for deaths. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa maũndũ ũrĩa mataikarĩte wega. Ngathĩti ĩno ĩkoiga ũyũ nĩ mũtino mweterere na riboti nĩ ikoretwo ikĩandĩkwo mĩkana ĩkarutwo nĩ ataaramu wĩgiĩ kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson Airport gũkũ maũndũ matikaire wega, na ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria ũrĩa maũndũ maikaire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson. Nĩ ta mũtino ũrĩũka gwĩkĩka na hĩndĩ ĩyo mũtino wekĩka, of course mũtino ũgĩũkaga na ikuũ, hĩndĩ ĩyo no ũkorwo nĩguo andũ magakĩhanyũka kuga maũndũ maingĩ. No ngathĩti ĩno ĩroiga ataaramu nĩ matũire moigĩte maũndũ matirathiĩ wega kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo gũkĩambatio manyũmba na manjũmba maya marambatio nĩ andũ megatũ na magacoka magakwo njĩra-inĩ cia rĩũmbũkĩro rĩa ndege. Maũndũ macio nĩ ngũgũtarĩria ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩratarĩria Deto Dikirũ, State House budget doubles to 17 billion atĩ mbeca na budget ya State House no gũthira na mbere kuongerereka. Nĩ gũtarĩria ndeto icio tondũ nĩ ndeto iratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Gachagua Kindiki battle for Mount Kenya supremacy atĩ Deputy President Kithure Kindiki ũndũ na Deputy President wa gatene Rigathi wa Gachagua ya no marathiĩ na mbere na gũtitimonanĩra uge na ũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũkũ nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ, no ngathĩti ĩyo nĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria kambĩini iria tũgwĩkorwo tũkĩona o rĩu tũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ici nĩ kambĩini igũkorwo irĩ nene, nĩ kambĩini igũkorwo irĩ njakanu. Maũndũ bado maũndũ nĩ ũgũgĩkorwo kĩmona tondũ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo kĩ ũingĩ wa kura na gũkũ nĩ kũratanywo nĩ kwa gũgĩkorwo kwĩna ũcindani ũmwe mũnene mũno. Ona kũrĩ andũ makoretwo makiuga gĩthurano kĩa president gĩgatuithanĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũkĩrĩ ũguo kũndũ gũkũ ngucanio nĩ ĩgũgĩkorwo ĩrĩ nene. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto tũrĩra tarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti rĩraiga nĩ kũrutĩtwo mĩkana, riboti nĩ ciandĩkĩtwo na ikandĩkwo nĩ ataaramu ona gwĩkĩtwo maũndũ maya mothe magacoka gũkirĩrwo oro ũguo. Koguo riboti ona ataaramu makoretwo makĩaria maũndũ matirĩ maũndũ manene makoretwo magĩkwo. Riboti ya ica ikuhĩ nĩ ĩrarekereirio kiumia gĩthiru na riboti ĩyo nĩ ĩrarĩtie ũhoro wa kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson. Gũkũ no manyũmba ma ngoroba makoretwo makĩambatio na kũratuĩka manyũmba maya ma ngoroba makoretwo magĩakwo njĩra-inĩ ya rĩũmbũkĩro rĩa ndege o rĩrĩa ona kĩharo gĩkĩ kĩo kĩenyewe kũratuĩka nĩ kĩrekereirio na kĩharo gĩkĩ gĩkahana kĩgĩgĩ oro ũguo. Rĩu ataaramu o rĩngĩ nĩ marutĩte mũkana makoiga haha nĩ mũtino tũkomereirie, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩcoka gũtuĩka mũtino mũnene wa kĩbũrũri. No kama kawaida Kenya mĩario yaragio hĩndĩ ĩrĩa gwathũka na mũtino wekĩka na hihi ona maũndũ moneka maikuũ, hĩndĩ ĩyo nĩkuo gũkaga gũkario gĩthũngũ kĩingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩiguaga ateti magĩhanyũka kuga nĩ tũbangĩte, nĩ tũgeka ona nĩ tũrendaga gwĩka, na maũndũ macio mothe mokaga thutha mũtheri hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathire na mbere na gũthũka. Maũndũ mothe marĩkia kwĩrwo na gĩthũngũ kĩarĩkia kwario magacoka o ta kawaida. Reke ngũhe ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson Airport nĩ kĩharo kĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno harĩ iharo iria ciĩtagwo cia General Aviation. Kĩharo gĩkĩ kĩa Wilson nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno. Ngathĩti ĩno ĩrauga kĩharo gĩkĩ nĩ kĩũmbũkagĩrwo nĩ ndege 120 oro mwaka, kana tuge thabarĩ ta 120 oro mwaka. Ici nĩ thabarĩ kana nĩ ndege cia gũthiĩ thabarĩ nguhĩ. No mũno gũkũ no gũkoragwo na rĩũmbũkĩro rĩa thabarĩ cia ũrutani wa ũmbũkia wa ndege, na kĩharo gĩkĩ ngathĩti ĩno ĩrauga rĩu nĩ kĩgĩgĩ na kĩhana thĩna mũtheri. Kĩharo gĩkĩ nĩ gĩtiganĩirio oro ũguo, na nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ kĩharo gĩkĩ thaa ici gũkĩhana tarĩ mũtino wetereire. Kwĩ riboti yarutirwo mwaka wa 2023 na riboti ĩyo nĩyoigĩte atĩ iharo cia ndege bũrũri-inĩ wa Kenya itaikaire wega, na mũno kĩharo gĩkĩ kĩa Wilson nĩkĩorotetwo na gĩkorotwo na njĩra ya mwanya. Riboti ĩyo yandĩkĩtwo nĩ committee, technical committee yandĩkĩtwo nĩ committee ya ataaramu, na nĩyoigĩte atĩ ciũmbũkĩro cia kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa Wilson atĩ nĩ thũkanu. Na riboti ĩno nĩyoigĩte atĩ kũngĩthiĩ ũguo maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na gũthũka, tondũ riboti ĩno yarĩ na ũrikĩru wa maũndũ na nĩyoigaga gũkũ nginya mĩbaibũ ya maĩ nĩ buthĩte na mĩbaibũ ĩno ĩkaregera kũndũ kũingĩ gũkoretwo gũgĩtherera maĩ oro ũguo, na atĩ nginya mabati na mabarita mothe nĩ marĩkĩtie kũhobokana nĩ ũndũ wa ũgacu na gũkũra mũno, na gũkũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatua kura ona kura gatanja. Maya mothe magatuĩka maũndũ ũgwati kũrĩ kĩharo gĩkoragwo na thabarĩ itanyihĩire 120 cia ndege oro mwaka. Thutha wa riboti ĩno kwandĩkwo,
nego acokire gwikika kiundu kionanetie wega ati ataramu aria mandikite riboti ino ni andu moyo uria moigaga maundu maya mekikire kuri Machi 5 mwaka wa 2024 hindi yo ndege igiri oro guku ni ciacokire kuguthanira riera-ini na pilot eri magicoka gute mioyo yao ndumiriri ciegie mutino uyu wa mwanya ni ciahanire kaikuhithanio no riu ngathĩti ni roiga ni koretwo na riboti nginyaniru igie maundu maria mothe mekikite kwari muthenya wa keri mweri 5 mweri wa gatatu mwaka wa 2024 maundu maya mekikire thaa 3 na ndagika 34 ndege iria ciaguthanite ni ndege igiri nini muthemba wa ndege imwe wetagwo Cessna na ĩngĩ ĩtagwo Bombardier Dash 8 ino Cessna yari ndege ya ũbundithania wa ũtwarithia wa ndege na niyo yari na andũ erĩ na ĩno ĩngĩ ĩtagwo Bombardier ni ndege ya ũkui wa kawaida nayo hindi ya mutino uyu yari ndege yari na andũ 48 Cessna ĩno yari ya kambuni ĩtagwo 99 Flying School na yakoretwo o hindi yomboka kĩũmbũkĩro-inĩ kĩa mũgwanja kĩa Wilson Airport yombũkĩte kĩndũ ta thaa 2:30 cia rũcinĩ thĩinĩ wa ndege ĩno yari na instructor mwanake wari mwĩthĩ wa mĩaka 25 ũrĩa wari na mũrutwo wa mĩaka 20 mũrutwo wa mĩaka 20 nĩwe wabundithagio maũndũ maya ma ũmbũkia wa ndege ũyũ instructor ona gũtuĩka arĩ o mũndũ mwĩthĩ arĩ na ũhĩgĩrĩru wa wĩra tondũ arĩ na experience ya kũmbũkia ndege mathaa 673 no kĩndũ ningĩ ta thaa 3 na ndagĩka 11 ndege ĩno ĩngĩ yathiaga Ukunda ĩno ĩngĩ gwetete ĩtagwo Dash 8 yathiaga Ukunda nĩguo nayo yacokire kũhoya rũtha rwa kũmbũka na magĩcoka kũheo rũtha nĩgetha mathiĩ rĩera-inĩ no ro hĩndĩ ĩyo gatege gaka kangĩ kanini gaka ngũgwetete ka ũbundithania gaka getagwo Cessna nako no kendĩtwo kũmbũka hĩndĩ ĩrĩa marabundithania mombũkaga makomba rĩngĩ makomba koguo gakoretwo komba na rĩu ningĩ gagĩcoka kũhoya rũtha rwa gũcoka rĩera-inĩ na gagĩcoka kũheo rũtha onako gakĩrwo gacoke rĩera-inĩ maũndũ maya mothe nĩ macokire kuonekana mekĩtwo kĩmahĩtia thutha wa ndagĩka igĩrĩ nĩrĩo ndege icio igĩrĩ ciacokire kũgũthana na ciagũthanĩire fiti 6,100 kũrĩa rĩera-inĩ rĩta mairo 1 igũrũ wa rĩera gaka ka ũbundithania gokire kagũthĩte ndege ĩno nene ĩtagwo Bombardier ĩno yakuĩte andũ 48 mũtwarithia wa ndege ĩno nene nĩ oigaga ũrĩa maiguire mũraramo wa ndege ĩkĩminjũrũrũkio rĩera-inĩ na ndege ĩno kũratuĩka ona gũtuĩka nĩ yakĩgũthĩtwo nĩ yahotire gũcoka kũhorera na ĩgĩcoka gũka thĩ o kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wilson gaka kanini ga Cessna konĩkonire ũru na pilot ũyũ watubundithanagia na mũrutwo wake acio nĩo macokire gũte mĩoyo yao mahĩtia mothe gũkoneka marĩ ma air traffic controller abatie atĩ acerithĩrie ndege ĩno nene na sekondi 30 koguo sekondi 30 gũka nĩ maũndũ ma ũtwarithia wa ndege gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno korwo nĩ acerithĩirie ndege ĩyo na sekondi 30 mũtino ũcio ndũngĩekĩkire no nake air traffic controller ona nĩ kũratuĩka ona mahĩtia me make ti mahĩtia make matheri nĩ kũratuĩka atĩ level ya impunity gũkũ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson ĩkoragwo ĩrĩ nene o atĩ andũ amwe megatũ ona matihũthagĩra mĩtaratara ya gũkorwo makĩaria na kũrĩa wabici cia control makĩhũthĩra radio calls atĩ mahũthagĩra thimũ ciao cia kawaida matihũthagĩra radio kuuga atĩ maheo rũtha rwa kũmbũka kana kũmba ihenya aya nĩ andũ arĩa megatũ arĩa mahũthagĩra kĩharo gĩkĩ mahũthagĩra thimũ ciao kuuga niĩ ndirenda gweterera ona ndirenda kũrũmĩrĩra mĩtaratara ndirenda kũmba kana ndirenda kũmbũka o thaa ici no na thĩna mũnene ti ũcio thĩna nĩ atĩ manyũmba makoretwo magĩakwo na makoretwo makĩambatio manyũmba ma ngoroba na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ruti ya ndege ya mũhiano kuma kũrĩa mwena wa Kĩbĩra na ĩno nĩ ruti ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka mũno atĩ rĩu nĩ ĩritũhĩte nĩ ũndũ wa manyũmba maraihu gũkorwo no marabatio no mũgwĩka atĩa arĩa manakoretwo magĩaka manyũmba maya ti andũ mangĩkorwo makĩhutĩka tondũ nĩ andũ meuge na andũ megatũ thirikari-inĩ nĩkĩo gũkũ no mũtino ũrathiĩ na mbere na kwĩyongerera nyũmba no kwambatio irabatio na arĩa marabatia nyũmba ici ti andũ mangĩhota kuoroteka nĩ andũ makĩrĩ na uge na andũ hihi makĩoine na andũ arĩa makĩrĩ na uge thirikari-inĩ no na mũno thĩna ũmwe nĩ atĩ he nyũmba njerũ ĩno ya mĩcemanio ya Bomas ĩno nĩ nyũmba ĩrakwo nyũmba ĩno ĩrakwo nĩ mũtaki wĩtagwo Sumatrism na thaa icio gũkũratuĩka kwĩna cranes cia mĩako itambũrũkĩte mita 85 rĩera-inĩ na ona gũtuĩka rũhonge rwa Kenya Civil Aviation Authority nĩ moigĩte nyũmba ĩno ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩakwo tondũ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩhumbũkĩra kana ĩkĩhumbĩra kĩũmbũkĩro na gĩcukĩro kĩa ndege nĩ kũratuĩka rũhonge rwa KCAA nĩ merirwo methere ndege ruti njerũ nyũmba ndĩrarũgama na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ mothe marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩcoka gũtuĩka mũtino mũnene no ona ataramu marutĩte mĩkana ĩno yothe gũtirĩ ũndũ ũrĩkwo hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũrĩcoka gwĩkĩka nĩguo ũrĩo na abithaa gĩthirikari mahanyũkĩte na
kwaria maundu maingi no magoka kwaria hindi iria maundu marekirie guthukana. Rugano rwa page 1 gatheti-ini ino ya The Standard. Githi na mbere na gatheti ino no itanacoka gatheti-ini angĩkorwo wenda mbeca cia naihenya nĩgetha ũhingie kabata wĩ nako na hihi nĩ ũrarigwo nĩ nako we nĩwe twenda kwĩra ũhoro wa mbere hapa. Aya nĩ marakwehereria pressure tondũ nĩ marakũnengereria ngombo straight to your M-Pesa igathiĩ nginyagia thimũ-inĩ yaku na no ũkorwo ũgĩkomberwo nginyagia ciringi 1,100. Ũtanoya rũni nĩ wambaga kuonio ũraqualify gũkorwo ũkĩheo mbeca cigana na ũrabatara o M-Pesa statement nĩgetha mamenye mũigana wa mbeca iria mangĩkũnengereria. Angĩkorwo ndũrĩ na mbere app o kũingĩra thĩinĩ wa Google Play Store ũmethe, na angĩkorwo wĩna bata wĩtie mbeca nĩ ũkũnengererio oro na ihenya. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ahũri a biacara arĩa makoragwo kũrĩa Kamiti Road na arĩa marutagĩra wĩra wao kũrĩa mwena wa Roysambu mũthenya wa ira marokĩrire gũkorwo gũtũngwo nĩ kĩmako kĩnene mũno thutha wa biacara ciao ciothe kũmomorwo mũthenya wa ira gũgĩũka gũkĩa iramomoretwo ũtukũ. Riboti nĩ ĩroiga atĩ biacara ici cia andũ aya irahithũkĩirwo thaa 8 cia ũtukũ iracoka ciothe iraigwo thĩ. Andũ kũratuĩka marakinyaga biacara-inĩ ciao rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa tayari cirarĩkĩtie kũigwo thĩ. Maũndũ gũkũ makoneka nĩ marathũkĩte. Ahũri a biacara ingĩ maroiga gũtirĩ ũndũ mangĩrahotire gwĩka tondũ maũndũ maya marekagwo marũgamĩrĩirwo nĩ kĩhĩri gĩa borithi. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩrahanyũkĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no ngathĩti ĩno rĩga ĩgĩthiĩ ĩrakorire ahũri a biacara ingĩ mena maithori na matarania magĩthurania tũindo twao ihũmba-inĩ cia ũmomoku wa mabati. Koguo aya nĩ maroigaga indo ciao irarĩ o thĩinĩ, marageragia kuona nĩ kĩĩ mũndũ angĩhota gũthara. Aingĩ nĩ maroigaga atĩ ona gũtirarĩ notithi ĩrĩkie nĩ marahetwo, na angĩ nĩ mararagia mena maithori makarigwo nĩ kũmegũthiĩ. Maũndũ nĩ makoretwo me maritũ bũrũri-inĩ. Haha nĩ harĩa mũndũ arahanyũkaga agakĩonera ũboco wake oro muthenya. Rĩu aingĩ nĩ maroigaga nĩ mona nduma tondũ matiũĩ megũcoka kũrora na kũkũngĩ. He mũtumia ũretwo Mercy Mwari, ũyũ nĩ mwendia wa nyeni na mboga, nĩ aroigaga ahoreirwo biacara yake ya mĩaka 30 atũire arerĩire ciana ciake handũ haha, no mũthenya ũmwe arahithũkĩrwo maũndũ mothe akarigwo nĩeke atĩa tondũ maũndũ mothe maracokire kũrĩra thĩ. Nĩ aroigaga atĩ Roysambu gũtirĩ thoko, ko nĩ kũrĩ thoko nĩ kwa angĩtwaraga nyeni na mboga ciake, no rĩu aroigaga gũtirĩ thoko marĩ makĩrwo, koguo nĩ mationetio handũ hangĩ harĩa mangĩrwo nĩ mekũrutĩra biacara yao. Ũngĩ nake aretwo Ogema endagia spare parts cia nduthi, aroiga nĩ thimũ arahũrĩirwo, arerwo biacara yake tayari ĩrĩ thĩ, agĩkinya arakorire maũndũ mothe nĩ marĩkĩte. Ũngĩ nake nĩ aroiga arendagia nguo na no arendagia iratũ, na koiga stoko yake yothe ĩrarĩ oro thĩinĩ, koguo nyũmba yake ĩramomorirwo ĩna nguo na iratũ ciake, na aracoka koiga atĩ akĩhanyũka handũ haha indo ciothe ciake nĩ irarĩkĩtie kũiywo. Riboti nĩ ĩroiga atĩ ahũri aya othe a biacara nĩ marahetwo notithi ya thikũ 7 nĩ thirikari, no aingĩ nĩ maroigaga ona thikũ 7 itinarĩ njiganu tondũ werwo thikũ 7 ndũkanaroke kiumia gĩũkĩte ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Aingĩ nĩ makĩrĩ na kĩng'ũrĩko na ingĩ mena maithori nĩ kũrigwo mekũrora nako. Rĩu mũng'ethanĩro nĩ ugĩte atĩ kĩgĩna kĩrĩa President William Ruto aragweta atĩ nĩ kĩgĩna kĩnene kĩa infrastructure. Mũng'ethanĩro nĩ ũrauga ici nĩ mbeca irahithanio, atĩ President William Ruto arahithania mbeca ici nĩgetha agagĩkorwo na kĩgĩna kĩnene gĩa gwĩka campaign ya mwaka wa 2027. Mũng'ethanĩro arĩa macenjetie rĩtwa rĩu mareta United Alternative Government nĩ marauga atĩ Minister wa mbeca John Mbadi nĩ wega etwo nĩ mbunge rĩngĩ atarĩrie tondũ nĩ akiumbũrĩte nĩ ahenetie mũingĩ ũhoro ũyũ wothe wĩgiĩ ũgathĩkania wa kĩgĩna gĩkĩ. No mũno mũng'ethanĩro nĩ ũrauga atĩ ĩno ĩretwo National Infrastructure Fund nĩ mũbango wa President William Ruto wa kwambĩrĩria kĩgĩna nja wa mũtaratara wa ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩgetha mbeca ici ikahũthĩka ũru mahinda-inĩ ma kambeini. Na mũng'ethanĩro ũkoiga mũbango ũyũ wa infrastructure kana mĩbango ya infrastructure ndĩremete nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, ti mbeca gũtakoretwo kwĩ nacio, nĩ ũngania kana nĩ ungumania ũkoretwo wĩ mũnene, na mbeca iria ciothe cionganio cia gũgũrũrio mĩbango-inĩ teno igacoka gũtuĩka nĩ ciaiywo, na ningĩ ona mĩbango ĩgakorwo ĩtakinyanĩire, na makoiga kĩgĩna gĩkĩ kĩerũ kĩrerwo nĩ gĩthĩna na gĩthoitho kĩerũ gĩbangĩtwo. Kĩgĩna gĩkĩ kũratuĩka kĩrenda gĩthondekwo na gĩgũcoka kũgathĩkanio ũrĩa mbeca itarĩhotaga gũthũrimwo nĩ mbunge, na atĩ ona Auditor General ndarĩhotaga gũthũrima mĩhũthĩrĩre ya mbeca ici. Maroiga haha nĩho mbeca cia mũingĩ irĩcoka gũtuĩka nĩ ciahimbitirwo tondũ ici nĩ mbeca irenda gũikio harĩa mũingĩ ũtangĩhota kuona mahũthĩro ma mbeca ici, na mbeca ici magacoka makoiga atĩ nĩ mbeca cia kũhũthĩka hĩndĩ ya kambeini. Ihinda-inĩ rĩu James Orengo nĩ oigĩte President William Ruto aramwĩtire dictator, na agacoka akaruta mũkana oro rĩngĩ na akoiga kĩama kĩa ODM gwĩtĩkĩra kũmerio nĩ kĩama kĩa UDA. Ũcio no ũndũ ũmwe na kũrina kĩama kĩa ODM. Tayari ambunge a kĩama kĩa ODM nĩ mahete kĩama gĩkĩ rũtha rwa gwetha kũingĩra kana gwetha ũrĩa mangĩkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro na kĩama kĩa UDA nĩgetha atĩ mathiĩ me erĩ hamwe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mwĩhoko nĩ atĩ no magĩkorwo magĩthondeka thirikari me hamwe. Orengo aroiga we ũndũ ta ũyũ ndangĩwĩiyũkia oro na hanini, na akoiga haha nĩho andũ aingĩ megũgĩkorwo makĩhutatĩra kĩama kĩa ODM, atĩ ũyũ nĩ ũndũ wĩ mũgarũ mũno na mũrũgamo ũrĩa ũtũire wĩ wa kĩndũire wa kĩama kĩa ODM. Aroiga
kiria kiama kia UDA gikaga kana maundu maria makoretwo magikwo ni thirikari maya ni maundu maraihaniriirie muno na witikio vio wa kiama kia ODM ona ni arakinyete handu akoiga ati ODM ino ya muthenya wa mothe ino nathi na mbere na gukuhiriria na kuhimbiria President William Ruto ino ti ODM iria yabangitwo ni Raila ino ti ODM iria Raila anyitirire miaka 20 aroiga ODM maundu maria etikitie matingioka kuingirana na maundu maria makoretwo magikwo ni thirikari ya President William Ruto the twera taririo ni gatheti ino ya The Standard na giokata ngurikiria gucia no hori hari na ngano taigire nigetha ndikiria gatheti ino ya The Standard andu aria moire ngombo cia hasra andu akuratuka ni maregete kuriha ngombo cia makiria ma ciringi bilioni 12 na nduthu icio ni ngombo andu makombire no andu matire mariha Henry Tano ya kiaria ndeto ici mbere ya kamiti ya bunge ni arogete ati hasra fund ikombanire ciringi bilioni 43 no hari mbeca icio kuratuka ciringi bilioni 71 no cio irihikite nikio kuratuka makiria ma ciringi bilioni 12 ni cia kombirwo ni andu no andu matire maciriha nikio kamiti iretagwo ya special funds ya bunge rogete maritwa ma andu aria othe matarihite maneano nigetha kumenyeke wega ni ari kwaya makombete mbeca na matire macire hajitekeria turekie gatheti ino ya The Standard na kurora maundu toria mahana nja wa bururi wa Kenya tugithie kuria gicigo kia Middle East. Leo bururi wa Israeli ni rutire andu othe muhuro wa kuria Beirut ni marutirwo mukana makerwo mathame kana macemanie na gikuo na kiundu giki kuratuika ni gitumite andu mamake na andu makambiriria gwithana mena kihana kimako tondu ni mo Israeli hindi ira moiga kiundu ta giki mambaga kuga ugu mbere ya guka na bara ndito muno. Israeli ni kuratuika ni matumite jeshi yao nginya kuria Lebanon thiini na matumite jeshi gukuregethana na ito iria citagwo cia Hezbollah ici ni iria ciambiriirie kumaikiria bomu na maramaikagiria bomu makioriria thariko iria ikoretwo igitafanio ni Israeli thiini wa bururi wa Iran. Israeli kuratuika itanarwa bara maita kana irarwa bara maita meri riu oririkane jeshi ya thi nyomo ikure mwana wa Lebanon oriria jeshi nayo yari iraini irathi na mbere na gutharikira bururi wa Iran no marathi na mbere na gwikia bomu kuria Iran na no marathi na mbere na gutoma ndege iria irathi na mbere na gutafania thariko koguo Israeli mahingurite riu bara miena iri jeshi ya thi nyomo igatumwo kuria Lebanon yao yari iraini no irathi na mbere na thariko bururi wa Iran ya huro nayo no irathi na mbere na kuhura mabũrũri maria mangĩ magicigo gĩkĩ kĩa Gulf muthenya wa ira Iran maraikitie bomb nginya kuria Qatar na maracoka maraibukia bomb ingĩ nginya kuria Bahrain kuria na kuo maĩ-inĩ meri ya Iran iraguthirwo ni jeshi ya America hakuhĩ na gĩcũa-inĩ gĩa Sri Lanka na meri ĩyo iracoka kurekererio itoferere koguo maramĩgũthire na maracoka maramirorera nginya iratoferera Hezbollah aya matumanĩirwo kuria imathiete gucario ni Israeli kuratuka maheagwo hinya na makaheo matharitane bururi wa Iran na hindi ira maiguire mutongoria mukaru wa Iran wetagwo Ayatollah Ali Khamenei ati ni oragwo ni maikitie roketi nginya Israeli kiundu giki nikio gitumite Israeli nayo imokirire muno Israeli yambire kumahura na missiles no riu ni matumite jeshi ya thi nyomo nginya okuria mwena wa Lebanon nikio merite andu mo othe moime icagi-ini muhuro wa Beirut na makoiga guku ni gugwikorwo na operation nene ya kijeshi otoguo ndoiga Israeli ni marutaga mikana teno mbere ya kwambika bara nduru na nikio kuroneka ni mabangite bara jakanu kuria Lebanon nikio merite andu mathamite ona matekuhota gukua kindu tondu na matihetwo kahinda atiga mundu gwibangania bara ino ni ironeka ni kuneneha uru muno reke ngwire niki bururi wa Azerbaijan ni uroiga ati no wigirire bara ino ni undu wa drone gukorwo ni raikitio kiario-ini kia ndege na maroiga ati drone ino raikitio ni bururi wa Iran. President wa Azerbaijan aroigire Iran ni itoina koiga angikorwo ni meguthie na mbere na mitugo iyo ahotona ke gukorwo akigirira bara ino. Australia nayo kuratuika ni itumite ndege igiri cia kijeshi nake Prime Minister wa Canada ona ke gacoka koiga no maigirire bara ino mangiona he gitumi gia kuigirira bara ino. Bururi wa Iran ni urageretie kugutha bururi wa Turkey na haha niho thina munene uririkane Turkey ni mumemba wa ngwatanĩro ya kijeshi ĩrĩa ĩtagwo ya NATO. Missile ĩno ya gũthiĩ nginya kũrĩa Turkey nĩ ĩracokire gũcuhũrĩrwo rĩera-inĩ igũrũ nĩ jeshi cia NATO no ririkane mangĩhutia Turkey mangĩgĩkorwo magucĩtie mũngano wothe wa NATO bara-inĩ na kĩũndũ gĩkĩ no gĩcoke kwĩhĩrĩria bara gũcia Iran nĩguo marenda bara ĩno ĩhĩrĩrie na mabũrũri mothe makorwo makĩrũa na nginyagia rĩu andũ makĩria ma 1,500 nĩ moragĩtwo bũrũri-inĩ wa Iran no namba ĩno ũririkane ndĩngĩhota kũmenyeka wega. Iran thaa ici ũguo ĩ nduma-inĩ gũtiramenyeka wega ũrĩa gũikarĩte tondu gutire na internet yothe nirikitie kuhorio ni undu wa bara hihi na maundu maingi matiramenyeka wega no uria kuikaine thaa ici uguo ni ati Iran ni huritwo na njira nene muno maguthitwo magutha makiria ma 2,000.
Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩgathĩkĩte mũtambo wa kĩrĩu wa Enterprise Resource Planning System nĩguo gũkinyanĩria ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. ERP nĩ mũbango ũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata kũgerera honge ngũrani cia kaunti. Mũbango wa ERP ũhotithĩtie kuongerereka kwa ũngania wa kĩgĩna kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion ũrĩa ũteithĩrĩirie ũkũria mũnene. Harĩ ũrĩmi, thirikari nĩ ĩheanĩte njui cia kienyeji kũrĩ mĩciĩ 100,000. Oho ĩkaheana indo cia ũrĩmi, fertilizers, mbembe cia kũhanda, mboco na mĩtĩ ya makorobia, ũheani wa tũkũrwe kũrĩ mĩciĩ 440 Kiambu, ũheani wa thamaki 166 kũrĩ arĩmi na ũheani wa mbegũ cia ng'ombe cia AI cia bei bacĩrĩre. ERP nĩ ĩhũthĩtie mũhianĩre wa ũtungata, ĩkarehe ũigĩrĩrĩki na ĩgathinga marima ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Dr. Kimani Wamatangi, Making Kiambu. Kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya tugacoka rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ndĩnayo, nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩtanarika ngathĩti-inĩ ĩno. No wega ngũririkanie thoko ĩno tũmĩtaga Soko Faster, nĩ thoko ya mwanya. Thoko ĩno waingĩra ũgũcaria wone nĩ kĩĩ kĩragũkenia, kĩrĩa ũngĩenda kũgũra. Kwĩna matangi ma maĩ, kwĩna maũndũ maingĩ, thimũ, TVs, kwĩna nginya nduthi, macini na bobo cia maĩ, nginya kwĩna gĩtanda angĩkorwo nĩ wenda kũgũra gĩtanda na bei yaku. Ũcoke kĩrĩa gĩagũkenia uge ũgũkĩgũra mbeca cigana ona ũkerwo ũgwete bei ya The View. Na nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũrahihinya *255#. O rĩngĩ nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ hihinya *255#. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu budget ya State House mwaka ũyũ wa kĩmbeca nĩ yongererekete na double nginyagia hakuhĩ ciringi birioni 17 tondũ nĩ ciringi birioni 13.9 tondũ mbeca cia mbere ciathirire na gwĩcoka kũhũthĩrwo mbeca ingĩ, na mbeca ici cia kuongererwo ikoneka ciahũthĩkire ona mbunge ĩtahĩtũkĩtie. Maya mothe nĩ maũndũ monekanĩte thĩinĩ wa supplementary budget ya mwaka ũyũ wa kĩmbeca, kũrĩa kũroneka atĩ budget ya State House nĩ kuongerereka yongererekeire na makĩria ma ciringi birioni 8.4. Rĩu nĩ kũroneka State House ya Kenya gĩkĩ nĩ gĩatwĩkire gĩtanukĩro kĩa mbeca. Gũtirĩ kũndũ kũrahũthĩrwo mbeca bũrũri-inĩ ũyũ ta kũrĩa thingĩra-inĩ wa iregi. Gũkũ mbeca gũkoneka irarĩo tau mbeca ikarĩo igathira ikagĩrwo ingĩ, na nĩkĩo ũraigua atĩ budget ya State House yongererekete na makĩria ma double. Nĩkĩo mbeca cia mbere ciathira ciacokire kũhũrwo double tondũ mbeca nĩ ciaheanĩtwo, no mbeca icio igĩcoka kũhũthĩka gũkĩgĩrwo mbeca ingĩ. No tarora haha na haha nĩho kũmakĩra. State House ya Kenya rĩu ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra mathingira ma iregi ma mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Mũhiano, thingira wa iregi White House kũrĩa Amerika gũkũ mwaka mũgima marahũthĩra ciringi birioni 10, ithuĩ tũhimbĩtĩte ciringi birioni 17. Thingira wa iregi wa Germany mwaka mũgima marahũthĩra ciringi birioni 7, ithuĩ tũrahũthĩra birioni 17. Portugal, bũrũri mũtongu mũno gũtũkĩra na maita maingĩ, marahũthĩra ciringi birioni 2.6 mwaka mũgima, ithuĩ icio nĩ mbeca nyinyi mũno. Mbeca icio nĩ ta cia mĩeri ĩrĩ, ithuĩ tũrahũthĩra ciringi birioni 17. Andũ arĩa tũkuhanĩrĩirie kũhũthĩra mbeca nĩ bũrũri wa Faranja, aya marahũthĩra ciringi birioni 17, ithuĩ ona ithuĩ tũkahũthĩra ciringi birioni 11 ta Faranja. Tũrahũthĩra mbeca kuonia Mũfaranja gũtirĩ ũndũ atũkĩrĩte naguo, tũkonia Mũfaranja ona ithuĩ nĩ tũkĩũĩ kũhũthĩra mbeca. Nĩ tume rũraya tũke Afrika. Mabũrũri marĩa mamwe mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno na mathingira mao ma iregi nĩ ta bũrũri wa Nigeria, bũrũri wa South Africa, bũrũri wa Algeria, na hihi ona tũrore maũndũ marĩa magĩkoretwo mahana bũrũri-inĩ wa TZ. No tareke tũrore mahũthagĩra mbeca cigana. Nigeria State House yao mwaka mũgima marahũthĩra ciringi birioni 3.1. Icio nĩ mbeca nini mũno kũrĩ ithuĩ tũrahimbĩta ciringi birioni 17. South Africa, bũrũri mũtongu makĩria ma bũrũri wa Kenya, marahũthĩra ciringi birioni 7.8. Ithuĩ icio nĩ mbeca nini mũno tũrahũthĩra ciringi birioni 17. Algeria marahũthĩra ciringi birioni 8.9. Icio harĩ ithuĩ ti kĩndũ. Ithuĩ tũrenda gwakania na kũhurunja ciringi birioni 17. Ona TZ tũrorete marahũthĩra ciringi birioni 1 to 1.7 billion. Icio mbeca cia TZ icio marahũthĩra na mwaka ũmwe, ithuĩ no tũhũthĩrire na mweri ũmwe. Na gũkoneka State House ya Kenya nĩ ĩhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno, na no tuge thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ thingira wa iregi ũrahũthĩra mbeca nyingĩ ta thingira wa iregi wa bũrũri wa Kenya. Angĩkorwo tũrahũthĩra mbeca nyingĩ nginya gũkĩra White House ya Amerika, aya makoragwo makĩrũmbũiya maũndũ ma thĩ yothe. White House nĩ kuo maũndũ marabangĩrwo ma mbara cia Iran, tũrari ũhoro wacio, maũndũ maingĩ marĩa makoragwo magĩbangĩrwo thingira-inĩ wa iregi wa Amerika. No tũrahũthĩra mbeca nyingĩ kũmakĩra na tũkahũthĩra mbeca nyingĩ hakuhĩ double iria ikoragwo ikĩhũthĩrwo kũrĩa White House. Mbeca nĩ ihũthĩkĩte thingira-inĩ wa iregi wa bũrũri wa Kenya, na ngathĩti ĩno raiga mbeca ihũthĩkĩte na gĩkĩro
iterega kuhuthika ona ndigwiciria twanahũthĩra mbeca na thingira wa iregi toria mbeca irahũthĩka kĩhinda-inĩ gĩkĩ na kũratuĩka mbeca ici ikoretwo ikĩhũthĩrwo nginya mbunge ĩtahĩtũkĩtie ũcio ti ũndũ mũnene guo ũririkane thirikari no ĩhũthĩre mbeca hĩndĩ ya emergency ĩcoke yethe rũtha rwa mbunge baadaye no thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ tũtiraria ũhoro wa emergencies tũtiraria ũhoro wa maũndũ ma hinahi tũtiraria ũhoro wa mĩtino tũtiraria ũhoro wa mĩiyũro tũraria ũhoro wa mahũthĩro mataramenyeka wega ma kĩmbeca kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ndeto ici imenyekete tondu minister wa kigina wetagwo John Mbadi riu ni hindi arahanyukite gwetha rutha rwa mbunge gukoneka mbere State House yambire gwetia ciringi bilioni 2 metia bilioni 2 moigaga ati ni cia kurumbuya kiria getagwo other operating expenses gutiri haha undu uragwetwo wa emergency ciaragwo ati ni mbeca cia mahuthiro mangi hindi yo kwari September 8 mbunge kuratuika yahete State House hindi ya budget mahetwo ciringi bilioni 8.6 icio ni mbeca iria ciagaitwo kuhuthika kule State House iria ciagaitwo hindi ya budget icio mbeca ciokire ciakanitio haraka igithina gukigirwo mbeca ingi gwikinya February mbeca kuratuika ni ciacokeretwo maita maingi mbeca ici karinga ciringi hakuhi bilioni 17 mbeca twacokerete tugacokera ikaneanwo ikahuthika igacokerwo nginya igakinya riu haha tonario horo wacio hakuhi ciringi bilioni 17 no ona torora kiundu giki September mwaka muthiru State House ni macokerete ciringi bilioni 4.5 thutha wa kunina mbeca iria ciothe mahetwo no igwa ni mahetwo mbeca thiini wa budget no tugikinya mweri wa September last year ni macokerete ciringi bilioni 4.5 kiundu kiria gia kumakania ni kio giki September ni kuga mieri 3 ndiathirite kuma maheo mbeca tondu mwaka wa githirikari wambagiriria mweri-ini wa July ogwo bilioni iria ciothe ndoiga mahetwo makiria ma 8 bilioni icio ni mahuthirite na mieri 3 na magacokera bilioni 4.5 thutha wa mieri 3 kogwo gatheti ni ratariria maundu maya mothe ona icio ciathira to ne ciathirire ni maricokire gucokera mbeca ingi koguo ni mbeca igoka igetio ikahuthirwo igathira ikagirwo ingi ikahuthirwo igathira maundu macio mothe magataririo ni gatheti ino State House mbeca ikihuthirwo na kugwatio na njira teo arwaru a cancer thibitari-ini ya Kenyatta National Hospital no gukaya marakaya tondu kahinda-ini ka mieri 2 Kenyatta National Hospital gutikoretwo na macini ya radiotherapy iretagwo ya linear machine tondu macini ino kuratuika ni yathukire macini yathukire mieri 2 mithiru na Kenyatta National Hospital matire mona bata wa guthondekithia macini ino na gwacoka gutuika ati gutire na mbeca arwaru a cancer guku thibitari-ini no wa Kenyatta ni guthibitari umwe na bũrũri-inĩ wa Kenya gutire teithio makoretwo makiona na kawaida andu igana rimwe aria makoragwo na andu aria cancer nio marigitagirwo Kenyatta National Hospital oro muthenya no rukuratuika ni ta andu 50 tu marahota gutangikirwo tondu gucoketwo macini ya tene iretagwo ya cobalt machine arwaru aingi kuratuika riu marathie Kenyatta National Hospital matirikitwo ni murimu wa cancer magacokithio tondu macini irefati gukorwo ikimateithia macini yo ni yathukire kairine ka mieri 2 na ikarite oro gwete guthondekithio aria mena mbeca ni marahota guthie kundu kuria kungi gwa kurihio no muthini wa kawaida uri utari na mbeca aracoka na cancer yake oro mucie agieterere onekana Kenyatta macini ni kwagira kana hihi agithinikanio ni ndwari yake agikue ni kuri arwaru matuire mathia Kenyatta ta muraru uretwo Margaret Akinyo imaga kuria Kawangware athiaga Kenyatta oro kiumia agakora gutiri uteithio na athiaga tondu ndari na mbeca cia gwetha uteithio thibitari ingi uti mundu wina mbeca cia guthi thibitari ingi private ona kana thibitari ingi ya githirikari nikio oro muthenya athiaga Kenyatta na mwihoko agacoka hwaini na maithori eri twati macini ino ni guthondekwo thutha wa thikũ cigana ona kogwo athiaga kurora kana nĩ macini ni yathondekirwo agakora ndĩrĩ yathondekwo cancer riu yake no iramutindika mieri 2 atuiretereire uteithio kungi nakuo riu arimu ni maroiga mahota guthie mugomo tondu ati no mathina maena muthini wa utungata wa SHA arimu matininite mieri 3 kuma mekirwo thina wa utungata wa SHA no riu ni maroiga makorete gitango makorete thina mutheri maroiga ati nginya amwe ni makoretwo makihingirio thibitari ni undu wa bills agene gukua makwite mieri gacoka kuregwo nayo ni mathibitari tondu matirite bills ona angi gucoka gucokithio mathie thibitari magacokorokithio tondu SHA ni iramenyeka ati ndikoretwo ikiriha mbeca uria kwagiriire arimu maroiga mahota gukorwo makiiga mirothi maroiga riu ni mambiriirie gwikithia harambe gatukinyie hau macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti rucini ruru na gioka no